Nĩ aikari a itũũra rĩa Rĩgogo kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa mokĩrire na kĩmako thutha wa mũtumia ũmwe gũkorwo ahete ciana ciake ithatũ thumu na agacoka akeikia rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari makĩgeria kũruta mwĩrĩ wa Feni Koech ũrĩa nĩ nyina wa ciana inya kuma rũĩ-inĩ rũrũ rwa Taabu. Mama alikuwa amepata watoto nje ya ndoa, na ile watoto kupata nje ya ndoa ni kwa sababu hatujui katika ile ndoa shida gani ilikuwa mahali pale. Ni kwa sababu labda kulikuwa na kasoro fulani ama mambo fulani ambayo katika ile jamii ni mtu wa kazi katika area hiyo, wakaona kwamba mtoto anafanana huyo mtu wa kazi, wakasema hiyo ndio baba ya mtoto. Hiyo mama sasa akapata hali ya kujichukia kwa sababu amepata mtoto nje ya ndoa. Kũrerĩkana Koech nĩ makoretwo na ngucanio na mũthuriwe kwa ihinda, ũndũ ũrĩa nginyagia matwaranĩte gwa cibũ wa itũũra rĩu. Na mũthenya wa ira gũtirarĩ na ngũrani rĩrĩa aragĩire na ngarari na mũthuriwe na macũngĩrĩrio nĩ kũhe ciana ciake ithatũ thumu na gũcoka kwĩikia rũĩ-inĩ rwa Taabu. Mwana ũmwe arakuire hau hau gũkũ erĩ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Aliambia mamake hii imekuwa kali, siwache tukunywa asubuhi. Mamake akaambia hapana, ndio akajaribu kunyonga hiyo mtoto mkubwa, akaweka sijui aliweka kitaka kunyonga hiyo mtoto akapiga nduru, baba tumawa tumakufa. Ndio babaka akakimbia akakonga, nisikia akakonga mlango, mama akakimbia. Wakati alitoroka kwake ilisemekana tu alikimbia. Sasa hatujui kama alikunywa dawa ndio akuja akufe ama alikuja akajimwa kwa maji, kwa sababu ni kilometers, almost 2 kilometers from nyumbani. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩu augĩte nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mwena ũcio megiĩ ihiko, gũkũ akiuga gũkinyĩria rĩu no arĩ na macira ta mau. Nake OCPD wa Rongai Japheth Kioko ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ nĩekĩrire riboti ĩno mũkonde. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.